Kiajahi Mutamburuko wa Nyandarua Orerorera Kameme TV. Na giteo kinene gagikwamukira utuko wa mothe mwiroreri wa Kameme TV na mwihoko wati ni wagitidia wega na nicireketie kwihanda riu thaa 3 cia utuko ni ihinda ria Mutamburuko wa Mohoro tukumenyithia uria bururi wa gitinda reke twamukira mamwe ma maria tuguthagathagiire. Mamwe maria tukuhaririirie Mutamburuko-ini wa Mohoro. Kiremba giakwa ndeiguire nyamu niciingiha to ndirai na giki ndirai na kingi ndohete kirari kiaramu. Mbembe ciraihurire mutwe. Ndageria kuina mogwa mbembe itiroima. Aikari agaitete gatundu ya Mohoro gutigwo magitara hathara thutha wa irio ciao na nyumba guthukangio ni mbura ya mahiga na barafu riri kaunti ya Nairobi. Irarira mitaratara ya kuitana na mogwati ma mbura. Rigathi Gachagua kuga mogaruruku sekta-ini ya macani ni marehete umithio riri President Ruto eranĩire niwe gutongoria bara ya kung'ethanĩra na tũrĩa ruhonge-ini rwa ũrĩmi wa kahũa. Ruhonge rwa IPOA kwendekithia maheo ma hinya nĩguo mahotage guthingata mabithaa aregenyũku a borithi makiuga wĩra wao ni wagagĩtio ni munene wa borithi. Na thibitari wa KU Rifaro kwambĩrĩria motungata ma ũrigitani wa kansa kũhetũkĩra mashini ya kĩrĩu na ya mwanya ya CyberKnife. Hamwe na riboti icio no tũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti ingĩ iria tũkũharĩrĩirie ũtukũ wa ũmũthĩ na no tũgũgĩkũria wĩtĩkĩre tũtwarane hau hamwe kuma rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tũrĩ na wagaki wa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie Mutamburuko wa Mohoro. Aikari a itũra rĩa Gaitete gatundu ya Mohoro no hathara maratara thutha wa mbura ya mahiga ma barafu gũthũkangia irio mĩgũnda-inĩ yao na kũmatiga marĩ atukanĩre. Aikari aya marĩ na guoya makiuga atĩ angĩkorwo mbura ĩrĩa ĩtanyĩtwo kuura ĩgũkorwo na wanangi wa mũthemba ũcio maya gutigwo na ng'aragu, mbura ĩyo ĩkiuga nĩ gũkĩa. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Matthew Ndung'u. Bica ya guthukangio kwa muciĩ ũyũ nĩ kĩonereria kĩa marũrũ ma mbura ĩrĩa ĩraurire itũra-inĩ rĩrĩ mũthenya wa ira, ĩgĩtiga mwene muciĩ ũyũ arĩ mũhoi toro na arĩ mũcingimanĩre nĩ mũtũrĩre. Nyumba ĩtigĩtwo tarĩ igũrũ wa rorogwo nĩ ta gĩcungi. Ndirĩ kĩndũ ona ĩnakĩo igũrũ tondũ mbembe ĩyo ĩragũthaga hatirĩkagwa gĩcere. Ndagĩka ĩno no ngĩmĩona nĩguo kũhana. Angĩkorwo mbura ĩno ĩraurire mũthenya wa mbere na ndĩrĩ ĩrambĩrĩria rĩ, angĩkorwo ĩrambĩrĩirie na hinya ũyũ tondũ gũtuĩkaga hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo ũmĩtũragia rĩera-inĩ. Rĩu koguo angĩkorwo hinya ũyũ yambĩrĩria kuura naguo nĩguo ĩgũthiĩ na mbere naguo rĩ, rĩu nĩ tũramaka. Ũyũ nĩ ũmwe wa mĩciĩ kĩhĩri ĩrĩa ĩtigĩtwo ĩgĩtara hathara nene, irio mĩgũnda-inĩ ikĩanangwo ũndũ itangĩrirũka rĩngĩ, hamwe nacio arĩ mbembe, waru, nyanya, makorobia ũndũ ũmwe na mĩmera ĩngĩ. Tigana hathara njũru mũno tondũ mũndũ ũtarahingĩte macani tondũ rĩu wiki ĩno nĩ ya kũhinga macani. Rĩu macani nĩ marahingirwo kĩa hinya na macani okorwo we wĩ mũtui wa macani nĩ ũrĩa gacani gakoragwo kahana.
macani matuĩtwo magatuo makaira, mũgũnda ũkaira, ona ũrĩa tũtuaga tũtitiga matiko mairĩte gĩthemba kĩu. Arĩa hutia makĩria nĩ arĩmi a macani arĩa maratanyĩte gũtua macani ma kũhinga mweri wa kenda, ĩndĩ marakora cai wao ũhũrũrĩtwo nginyagia mahuti na njĩra ĩtigĩte ingĩ gũkũ marĩa tukanĩre. Angĩkorwo ĩno nĩyo mbura ya El Nino rĩ, nĩ tũgũgĩkorwo na thĩna tondũ angĩkorwo indo iria ciothe tũkũhanda igũkĩhũrwo gĩthemba gĩkĩ rĩ, tũgwĩkora ng'aragu-inĩ. Niĩ ndĩrarĩ wĩra-inĩ wakwa, nĩ ciana ndĩrainũkagia na ndĩronaga tarĩ fertilizer ya raithi ĩitĩtwo barabara, ona ndĩrarigagwo kaĩ fertilizer ya raithi ĩingĩhire gũkũ yaitwo nginya mĩgũnda, yaitwo na njĩra nene, mahũa iti maraihũrĩte barabara na makaihũra nginya mũgũnda. Aikari maugĩte hathara ĩrĩa matũngĩtio nĩ mbura ĩrĩa ĩrambĩrĩirie thaa kenda ndĩrĩ gĩthimi, makiuga nĩ mbura matarĩ mona mũtũrĩre-inĩ wao wothe, magĩkũa hihi El Nino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrathwo nĩ nginyu itũra-inĩ rĩrĩ. Kĩremba gĩakwa ndĩiguire nyamũ nĩ ciaingĩha tondũ ndirarĩ na gĩkĩ ndĩrarĩ na kĩngĩ ndohete kĩrarĩ kĩaramu. Mbembe ciraihũrire mũtwe, ndageria kũinama ũguo mbembe itiroima, ndageria gũthiĩ kĩremba ndĩkĩihũrĩte mbembe, nĩguo ndĩrarĩ na burana, ndĩraruta burana rĩu ndĩrakunĩka kĩremba, nĩguo rĩu ndĩrahotire gũthiĩ nyinamĩrĩire ũguo. Ndambata nyinamĩrĩire ngĩkinya mũciĩ mbembe iria irarĩ kuo, niĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, ona ndĩrakĩhoire Ngai, ndĩra Ngai, ĩno mbura yoka ya mbembe na to nĩ njũĩ nĩ kũnina indo, Ngai tũhorererie. Aikari aya maugĩte mahota kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu ona mbura ĩno yathiĩ na mbere na kura na njĩra ĩno, rĩu makĩhoya thirikari kwarĩra mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na El Nino nĩguo kũmagitĩra kumana na mogwati marĩa mangiumana na mbura ta ĩno. Nĩ hathara ĩrĩa aikari itũra rĩa Gaitĩte mathiĩte na mbere na gũtara thutha wa mbura ya mbembe kũmathũkangĩria mĩmera yao, magĩthiĩ na mbere na kũhoya thirikari kũmakũra thĩna-inĩ wa ng'aragu ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmagũmĩra. Kuma itũra-inĩ rĩa Gaitĩte, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Mohoro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ. Nĩ tũgũkĩhoka atĩ aikari no magũgĩthiĩ na mbere na kwĩmenyerera, no tũtanehera hau hegie kana ciĩgie ũhoro wa mbura ya El Nino nĩ atĩ makĩria ma aikari 200,000 kaunti-inĩ ya Nairobi marĩ ũgwati-inĩ wa kũhutio na njĩra nene nĩ mbura ya El Nino, makĩria akomboria nyũmba iria itakinyanĩirie ikĩro na arĩa cikaro ciao cirĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi. Mũkana ũyũ ũkĩte thutha kana thikũ ĩmwe thutha wa nyũmba ya ngoroba 10 kũmomoka ĩgĩakwo mwena wa Mirema, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Roysambu, na gũthingithia ingĩ ithatũ iria irĩkĩtie gũthamwo gũkinyanĩria na rĩu. Kaunti citiganĩte no cithiĩte na mbere na kwĩharĩrĩria kũhũrana na mogwati marĩa mangiumana na mbura ya El Nino ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri ũkĩte. Kaunti ya Nairobi ndĩtigĩtwo na thutha kũrĩa makĩria ma aikari 200,000 marĩ ũgwati-inĩ wa gũthamio nĩ mbura ĩno, ũũ nĩ kũringana na abithaa mũnene rũhonge-inĩ rwa mogwati Bramwell Simiu. So far we've identified I think close to 463 hotspots across the different sub-counties. We know that, for example, the Ruai area, the Njiru Ruai area, is one such area that is prone to this kind of challenges. Mwandĩki mũnene thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi Patrick Analo akĩaria thutha wa gĩikaro na maabithaa kuma thirikari nene na nyiti itemi, oigĩte amwe a aikari arĩa marĩ ũgwati-inĩ mũnene nĩ akombori a nyũmba iria citakinyanĩire ikĩro cia waki. In Nairobi, we have so far identified 4 structures. One of them actually is in Mirema, and in other areas which for security reasons I will not disclose. Mũkana ũyũ ũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa nyũmba ya ngoroba 10 kũmomoka ĩgĩakwo mwena wa Mirema gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari na hahũ. Nyumba imeanguka hapa Sunday usiku na tunahofia sana kwa sababu El Nino inakuja na tunaogopa sana. Kũmomoka kwa nyũmba ĩno nĩ gwĩkũĩirwo gũthingithia mĩthingi ya nyũmba iria cirigainie. Rĩu kaunti na honge cia gũthũrima wagĩrĩru wa manyũmba cikĩũrio gwĩka mĩtũkĩ kũgitĩra Akenya kumana na mĩtino. Kama hii ilianguka, imeguza manyumba, ilikuwa plot moja imeshika plot kama 3 hivi. County government iria ciothe cina matauni manene cina manyumba maingĩ marakwo, citume engineers na professionals marore nyumba ici ciothe njerũ. Tondũ rĩngĩ hihi assessment yacio yarĩ na gathĩna kana hihi quality ya indo imwe citũmĩrĩtwo ciarĩ njũru. Some people are victims na rĩrĩ na kũgũra kĩndũ kĩmenya nĩ kĩndũ kĩega wagũra ũndũ warĩ mwega. Nyũmba ĩno barabara-inĩ ya Mirema nĩ ĩngĩ ĩrĩa thirikari ya kaunti na honge cia wagĩrĩru wa waki wa manyũmba mathanĩte momorwo kuona nĩ ũgwati.
Nĩ ũndũ ũyũ kaunti ya Nairobi nĩ hete aikari kĩĩranĩro gĩa gũtigĩrĩra nyũmba ciothe ũgwati-inĩ cia Mohoro na Kombori kũũrio mathame, no ikundi citarĩ cia gĩthirikari cikĩũria thirikari kũhe aikari arĩa mekũhutio na njĩra nene handũ ha gũikara. Moving forward, to be bringing some of them down, of course taking into account that for those which have occupants, we must first evacuate them safely. And during the rains, we will also be monitoring those areas to see if there are any structures that are exhibiting possibility of collapsing. We will be taking necessary action. Tiga Kombori mũkana ũyũ nĩ ũrutĩirwo arĩa maikaraga hakuhĩ na hũgũrũrũ cia rũĩ rwa Nairobi, ikundi citarĩ cia gĩthirikari cikĩĩranĩra kũnyitanĩra na thirikari gũteithĩrĩria arĩa mekũhutio nĩ El Nino. The settlements along the Nairobi River are at risk, all the way from Kibera, Mathare, Mukuru, even Waruku in Kileleshwa. No nyende kwĩra Kenya atĩrĩrĩ, clear drainages mateithie thirikari, mathikĩrĩrie ũrĩa thirikari ĩrauga, na makĩria ya ũguo rĩ, mũndũ wothe wĩkara kũndũ mũikũrũkĩro-inĩ kũndũ kũrĩa gũkuagwo nĩ maĩ eharirie gũthama. No hau hena gathĩna kanini tondũ wa rĩrĩ, no mũhaka thirikari ĩtũteithie kũmenya andũ kũrĩa megwĩka atĩa, kũrĩa megũthiĩ. Nĩ mogwati mamwe ma mbura ya El Nino marĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩharĩrĩirie kũhũrana namo. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ atũgĩrĩtie mogarũrũku marĩa matabanĩtio sekta-inĩ ya ũrĩmi wa macani, akiuga nĩmo macũngĩrĩirie kwambatĩra kwa marĩhi ma bonathi ma mwaka ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya rĩrĩa egũcemanĩtie na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa macani hamwe na arũgamĩrĩria a ithĩi cia macani, Rigathĩ nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari kũgacĩrithia sekta ĩno, ũndũ ũmwe na gwetha thoko makĩria nja wa bũrũri. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ acemanĩtie na anyiti itemi sekta-inĩ ya macani kũmũrĩka makinya marĩa matacũkĩtio kũgacĩrithia rũhonge rũrũ na gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩona baita ya kĩo gĩake. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ, Gachagua nĩ atũgĩririe mogarũrũku marĩa matabanĩtio rũhonge-inĩ rũrũ, akiuga nĩmo macũngĩrĩire kũgacĩra kwa marĩhi ma bonathi ma mwaka ũyũ makĩringithanio na mĩaka ya hau kabere. We are proud that within 6 months of our reforms, we are restoring sanity and stabilizing the tea subsector as envisioned under the Kenya Kwanza plan of putting more money in the pocket of the tea farmer. Oho Gachagua nĩ augĩte thirikari nĩ harĩrĩirie kwagĩrithia ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa arĩmi marĩa mokagĩra bataraitha ya raithi nĩguo kuongerera maciaro ma mĩgũnda yao, gũkũ akĩranĩra gũtongoria mĩhang'o ya gwetha mathoko makĩria mabũrũri-inĩ ma nanja. Once we get new markets and we get good prices for the farmers will produce more and better tea. Oho Gachagua nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa makoretwo makĩgũra macani ma Mohoro, kũrĩa rĩu ahithũrĩtie thirikari nĩ kũng'ethanĩra na kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Akĩaria ciĩgiĩ kahũa, Rigathĩ augĩte ona thengia wa ũregani mũnene ũrĩa ũhandĩtwo nĩ ene ithĩi cia kahũa, thirikari ndĩgũtigithĩria nginyagia mũrĩmi wa kahũa one baita ya kahũa gake ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩguna na tũrĩa nĩme kwa ihinda iraya. Hadi tuko na resistance kali ya cartels kwa kahawa, lakini tutapambana na hawa. Nimeona watu ya Standard wakisema ati tumeinua mkono. Nani yainue mkono? Tumesema wanatusumbua because they are so entrenched. Mĩario ya Gachagua yũkĩte rĩrĩ ithĩi itiganĩte cia macani irĩ rungu rwa KTD ithiĩte na mbere na kwanĩrĩra marĩhi ma igũrũ ma bonathi ma gatagatĩ ga ciringi 40 na ciringi 50 kũrĩa gĩthĩi kĩa macani gĩa gĩtugĩ kuma Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkĩo gĩtongoretie bũrũri-inĩ na marĩhi ma ciringi 57 na mang'otore. Nĩtũrendirie Orthodox, Ngai akĩrehe thoko ya Orthodox ĩtakoragwo kuo. Sri Lanka nĩo mendagia Orthodox ĩrĩa nyingĩ gũkĩharagana Sri Lanka, rĩu demand ĩgĩthiĩ na mbere na ithuĩ nĩ twarĩ na Orthodox thito ĩgĩthiĩ ĩrĩa yarĩ thito tũgĩthondeka ĩngĩ ĩgĩthiĩ ĩrĩa yarĩ mũgũnda no yetereirwo. Koguo ũguo nĩguo twahotire gũthondeka mbeca nyingĩ tondũ tũrathondekire cai mũingĩ mũno wa Orthodox hĩndĩ ĩrĩa hararĩ na gap ĩyo harĩ market kana thoko. Mũkũria nĩ ahotete kũrũgama thĩinĩ wa Zenita, ndaraiywo kiro. Mũkũria nĩ arahota kwaria, Karani ndararuma na ũrĩa arumanaga tene. Koguo mũkũria arĩ na ngatho nĩ tea reforms tondũ nĩ ahotete kwĩrũgamia na akona maciaro maguo. Arĩmi nĩ metĩkĩrĩte gũcoka mĩgũnda no kĩndũ kĩrĩa gũtarĩ nĩ thoko.
koguo matwethere thoko nigetha tugie na hinya wa gucoka migunda. Matongoretio ni muikarĩri gĩtĩ wao Elizabeth Muthoni na wakiri Patrick Gojiri. Ameba bodi ya gĩthĩ gĩa gĩtugĩ nĩ matũgĩrĩtie thirikari nĩ ũndũ wa makinya marĩa tacũkĩtie ma gũthaitĩra mũrĩmi na kwagĩrithia rũhonge rwa macani. Ona kũrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ĩthundũre njĩra cia kũgũithia ngarama ya gũthĩa macani ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩrĩ igũrũ makĩria. Cost of production per kilo ĩikũrũke kuma hau 70 ĩthiĩ nginya 60 na nĩgetha nginya kĩndũ gĩtagwo income to the farmer yongerereke. Na no tũrie thirikari tondũ nĩ mararora mũrĩmi mũno. No tũkorwo na system ĩrĩa ona power ĩrĩa ĩratwarwo factory ĩgũkorwo ĩrĩ raithi. Oguo tũreka subsidy ya fertilizer rĩ factory cia macani na cia rĩmbiri nĩ iconnectwo na thitima subsidized. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Na kũrũmĩrĩra riboti yo rĩu tũkwamba gũikĩrio ro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho, ndũgathengie mũtambo. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ kwenja bohol Kenya na East Africa. Twenjete bohol makĩria ma 1,000. Tũrakũrehera bohol malipo pole pole. Ũgatoborerwo maĩ ũkarĩhaga pole pole. Ndũkaga maĩ ploti-inĩ yaku, cukuru-inĩ, factory-inĩ ona mũciĩ-inĩ. Ũka Juja Town Magiline Warehouses barabara-inĩ ya gũthiĩ Juja Farm. Thimũ nĩ 0722 9696 A2 kana 0722-993523. Imagine gũtoborerwo maĩ ma bohol ũrĩhage kahora kahora. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Ndakugeithia mwiroreri wakwa, aha maritwa makwa ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Ndiragwĩtĩra kĩũngano kĩnene, kĩũngano gĩa thikũ 7 kuma mweri 2 o nginya mweri 8 mweri-inĩ ũyũ tũraingĩra mweri wa 10. Nĩkĩ nĩ kĩũngano kĩa ũhonio na mũtungati mũnene ni Apostle Dunstan Maboya. Mtu katika maisha yake kwanza akimpenda nani? Mungu. Anazo baraka za Mungu. Alafu unakuwa na baraka za wazazi. Utapunguza magonjwa kwa 70%. Kwa Mungu yote yawezekana kwake aminie. Magĩteithania na Bishop Jehia nĩ kwanjĩrĩria mũthenya wa Monday o nginya mũthenya wa Sunday. Kĩũngano gĩkĩ kĩrĩa njagĩrĩria rũcinĩ rwa thaa 4 gĩkarĩka o thaa 1 hwaĩ-inĩ. Noguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Tabarĩra ya mwĩgarĩko wa mathako na ĩrĩa ĩgũkinyagira oro mũthenya wa Jumamothi mĩarahũko. Has a go, brilliant. Timu ya Manchester United nayo inapoteza ũndũ ũgagi ĩthakĩte ina game 12 tarĩ ĩrahotwo cia ligi. Ndaigua ndagweta ũhoro wĩgiĩ kĩrumi gĩa timu ĩrĩa yahota. Inyuothe mwatheka.
mubira kuringana na uria nie njui na watho wa FIFA bati guthaka under natural condition. Haria turehaga athaki timu cia mubira anyiti itemi ya mathako matiganite. Hii ndio ile ngumi na ukata kona namna hii. Na guku tutioyaga gathako na ithako mathako mothe haha niho tukurehagira na njira iria yagireire. Na gage kunyita ugeni thiini wa gicunje giki gia keri kia mutamburuko wa mohoro tugithie na mbere na gukumenyithia uria bururi ukihana riu reke tumurike riboti ye haha. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto mothe ni ahingurite kana ni ahingurire monanio ma urimi ma Nairobi akioya mweke uyu guteterithia wirutiri wa thirikari yake hari gutigirira murimi ni ona umithio wa thithino yake. President ni eraneire kung'ethanira na turia neme ruhonge-ini rwa kahua akiruma keni gutongoria mihango ya guikia nja turia neme na gucokereria murimi kana gucokeria murimi uge wa thuguri eno kuria ningi eraneire kwarahura honge ingi citiganite cia urimi ari ni hamwe na ruhonge rwa cukari, urimi wa mbembe na urimi wa irio cia mithembe ingi itiganite. 400,000 ni monanio ma urimi guko kaunti-ini ya Nairobi maria mahanikaga o mwaka kiharo-ini kia Jamhuri umuthi makihingurwo ni President William Ruto. Mheshimiwa Rais, hindi ya monanio maya President ni aheanire kiraniro gutigirira murimi ni acokereria gacira ka umithio kumana na wirutaniria wake mugunda-ini. The idea of elevating the famous Nairobi National Agricultural Show into an international trade fair, where today we have representatives from various African and international and other countries. In agriculture and trade, we promote technological innovations and information exchange within the agricultural and agribusiness sectors. Murimi wa kahua ni ekereirwo urito, President akiranira gutigirira turia nime aria matuirie murimi wa kahua na kiriro kia hathara ni mahorano nao kaimana. My deputy is seized with that matter, and I want to assure our farmers that the government of Kenya will do whatever it takes to make sure that farmers don't suffer the consequences of what we have seen in the past, where a few people benefit and the rest of the farming fraternity are in poverty. Honge igiria President aigite muhari-ini wa mbere ni hamwe na ruhonge rwa urimi wa baba, udumwe na urimi wa igwa kuria ruhonge rwa igwa rwiriirwo guthegerio mathire ma ciringi bilioni 117 iria itoire irugamitie mihango ya ruo. Kilimo ni muhimu kwa sababu inatusaidia kupunguza gharama ya maisha kwa kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha. Kilimo ni muhimu kwa sababu inatupatia raw material ya viwanda zetu zote. 40% ya raw materials ya viwanda zetu zote zinatoka kwa kilimo. The greatest takeout that I got from them is that people are simply just looking for an opportunity, for a chance, for an opportunity to showcase their hard work and to be able to earn a living. Kuona urimi guko bururi-ini ucangagira makiria ya gicunje kia 25 harĩ igana kia mawira na kuhe bururi gicunje kinene kia utonga. Thirikari ni eraneire kuhuthia urimi kwitukira kunyihia gharama yaguo kuri arimi. We have taken decisive steps to reduce the price of fertilizer through the fertilizer subsidy program from Kenya shillings 6,500 per 50 kilogram bag to 3,500, then further to 2,500. That the ministry will continue to provide the enabling policy and regulatory environment to spur agricultural development in line with our national policies. Urimi wa mimera ĩrĩa ĩtakoretwo ĩhĩmbĩirio mũno kwa mũhiano mimera ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũthondeka maguta ma kũruga nĩ ũndũ ũhũrĩirwo ndebe rĩu arĩmi makĩũrio kũhĩmbĩria ũrĩmi ta ũyũ nĩguo kwandandũra njĩra ciao cia kwĩmathĩra umithio. We project to increase the annual domestic production of edible oils from 80,000 metric tons currently to 240,000 metric tons over the next 5 years, thereby reducing our dependency on imports and saving the country almost 100 billion that we spend annually. Handu-ini ya Kameme TV, Letora Koni Bataru wa Mwagi.
Munene wa borithi Japheth Kameme ni akuruhanitio na kuhuthira wabici yake kuhithirira wira wona kana ona kwagira kiene ruhonge rwa kurumbuiya mirutire ya wira wa borithi ya IPOA. Ndumiriri ni urekereirio mbere ya kamiti ya mĩario ya ũiguano cikaro-inĩ cia Bomas makienda kana gutaũkwo gĩtũmi kĩa IPOA kwaga gũkinyanĩria thitango kũrĩ maabithaa arĩa manyitĩkanire makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩgĩte gũtabanio ya Azimio. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro ma kĩũteti Mohoro Andũng'ũ aratũtarĩria nĩ atĩ kamĩtĩ ya NCIC ĩrĩa onayo ĩkinyirie gĩikaro-inĩ gĩkĩ yugĩte ndĩrĩ na hinya wa kũria mũnini wa president Rigathĩ Gachagua acũnge mũhera wa kuga Kenya nĩ kambuni ya arĩa mathurire thirikari ĩno. Gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ mbere ya kamĩtĩ ya ũiguano kĩrurumũkĩtie ironda cia arĩa makuire na makĩgurara mĩrũrũngano-inĩ ya Azimio, rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra rũhonge-inĩ rwa borithi IPOA rũkĩhithũria ũhũthĩri mũũru wa wabici ya mũnene wa borithi. Riboti cia IPOA irauga arũrũngani 57 nĩo makuire, arĩa nĩ 33 kuma Kisumu, 20 kuma Nairobi, 2 kuma Nakuru na angĩ 2 kuma Kakamega. No kũringana na Kameme ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa arekereirie augire ngwatanĩro ya Azimio yakomborire mĩĩrĩ kuma mocarĩ. We've seen in the recent past, and very unfortunate, senior members of the society going to mortuaries, hiring dead bodies, calling media, telling media that these people were killed by police officers. Indeed, I want to say that let the committee not be worried that the IG, the Inspector General of Police, would make that kind of a statement and get away with it. He may use his professional influence to deny us the ballistic and forensic reports from the forensic lab. And we must say that we have made a proposal that this forensic laboratory should be given autonomy away from the DCI. IPOA irauga nĩguo wĩra wa ũtĩke, rũhonge rũrũ rũbatiĩ rũgathĩkwo kĩwatho gatiba-inĩ na maheo ma hinya ma gũtongoria thitango ciĩgiĩ maabithaa regenyũku. Kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano NCIC rungu rwa Reverend Ndagĩtarĩ Samuel Kobia ĩrĩa yuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ irauga bũrũri nĩ ũremetwo kwĩruta na ithurano cia na hau kabere, ĩndĩ makauga ũcogeri ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ ateti nĩ wa kwĩrigithia, amu gĩcunjĩ kĩa 6 gĩa gatiba nĩ gĩtarĩirie mĩtugo ya atongoria. So we know hate speech is any utterance. Hate speech, according to our definition, is any utterance that may lead to, ethnic polarization and incitement to violence and any war in the country. Gũkĩrĩ ũguo NCIC nĩ ĩgegirie kamĩtĩ ĩno thutha wa kuga matirĩ na ũhoti wa kũria mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ateanĩrie mĩario yake ya kuga Kenya nĩ kambuni ya arĩa mathurire thirikari ya Kenya Kwanza. We have done nothing about it. And I think we will not do anything about it because the context of the statement is where I sit is about government sharing. It's not about the country per se, but it is common practice all over the world. Naguo mwaho wa uregani kĩama-inĩ kĩa Jubilee rungu rwa mũmbunge wa Yala Kanini Kega na mũmbunge Sabina Chege ugĩte mwaho wao wa Jubilee ũrendekithia icigo iria irĩ na wari mũnene igayanio na kĩgĩna kĩa NGCDF kĩgayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ. Ithuĩ tũtirarora mũno ũhoro wa ithurano tondũ ithurano ciathira nĩ gũkorwo na mũhotani na mũndũ ũrĩa wahotwo. Tũrenda kũrora IBC nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrora mĩhaka. Kwĩna constituency nyingĩ mũno ciĩna andũ aingĩ iria igũbatara kũgayanio. Kwĩna counties iria cikoretwo citaiguanĩire mĩhaka harĩa ĩrĩ na no tuge atĩ IBC magĩcoka. Ũndũ wa mbere nĩ marore mĩhaka tondũ ũndũ ũcio nĩ ũikarĩte mũno. No tũkorwo nginya na Njoroge tũkĩmũnengera kĩrĩa kĩagĩrĩire tũtagũtunya mũndũ wĩtagwo Kamau. Nĩkĩo ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩrehe nyamũ ĩrĩa ĩragwo na gĩthũngũ ciringi ĩmwe na mũndũ ũmwe na kura ĩmwe. Muthenya wa rũciũ makomishona IBC arĩa maikirio nja kumana na kũregana na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku nĩ amwe ya arĩa magakinya mbere ya kamĩtĩ ĩno. Thutha wa rũhonge rwa IPOA kũhithũria atĩ rũhonge rwa borithi nĩ rũkoretwo rũkĩhithĩrĩra imwe cia riboti cia bata, kĩũria nĩ kana IPOA nĩ kũgathĩkwo watho-inĩ nĩguo ĩhote kũnyorokia rũhonge rũrũ. Ngĩribotera Kameme TV ndĩcikaro-inĩ cia Bomas, Nairobi, njĩtagwo Mwaura wa Ndũng'ũ. Tukitingana na icio reke tumulike riboti ngena nĩ atĩ wabici ya kamishona ya kũgitĩra maũndũ makoniĩ mũingĩ kana data
nĩ ehũrĩte faini thukuru ĩmwe kĩrabu na kambuni ya ũkombithania wa mbeca thutha wao kwaga gũthingata mawatho makonainie na ihoto cia ũmũndũ kana cia maũndũ ma thĩinĩ. Kamishna wa rũhonge rũrũ Immaculate Kasait kũhetũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩraringana na watho, akĩũria honge itiganĩte cirũmĩrĩre watho ũkonainie na kũgitĩra data ya mũingĩ. Wabici ya komishona wa data ikinyanĩirie itua rĩa kũhũra faini honge ici ithatũ kũhetũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro thutha wao kwaga gũtĩa na gũthingata watho. Ndũmĩrĩri ĩno yugĩte kambuni ya Mula Pride Limited ĩrĩa ĩkombithanagia rungu rwa marĩtwa ma K-Credit na Fair Cash Mobile ĩhũrĩtwo faini ya ciringi mirioni 2.97 thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũhũthĩra marĩtwa na namba kũguoyohia arĩa makombete kuma kũrĩ o. Wabici ĩno ikiuga faini ĩno nĩ gũtigĩrĩra kambuni iria ingĩ cia ũkombithania wa mbeca nĩ irĩmenyithagia mũingĩ na kumbũra matanya mao mbere ya kũngania maũndũ mamakoniĩ. Kĩrabu gĩa Kasavera onakĩo nĩ gĩkorete haceke thutha wa gwĩkĩra mbica cia mũndũ ũracerete kĩrabu-inĩ kĩu rũrenda-inĩ rwao rwa mũingĩ matamũmenyithĩtie, rĩu makĩhũrwo faini ya ciringi mirioni 1.85. Thukuru wa Roma ũrĩa ũrĩ mwena wa ũthĩĩru nĩguo wa mũthia ukihurwo faini ya ciringi mirioni 4.55 thutha wa gwĩkĩra mbica cia mũrutwo ũtakinyĩtie mĩaka 18 rũrenda-inĩ rwa mũingĩ matamenyithĩtie mũciari wa mwana ũyũ. Kasait augĩte makinyanĩirie faini ici kũringana na icunjĩ cia 62 na 263 ciĩgiĩ watho wa kũgitĩra maũndũ ma mũingĩ wa mwaka wa 2019. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mubi Washege. Aciari kuma thukuru-inĩ wa Mothingi wa Silanga nĩ matetete ũrũgamĩrĩri kana nĩ matetetie ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ kwaga ũtheri na ũigĩrĩrĩki harĩ tabarĩra cia ũkũria wa thukuru ũcio. Kũringana na aciari aya makoretwo magĩtio mbeca kiundutho, no moria kĩũria mbeca iratwarwo kũ, makarumwo na ciana ciao ikaingatwo thukuru-inĩ, ũndũ ũrĩa mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ na bodi ĩreganĩte nao makiuga nĩ mũhuhu. Aciari kuma thukuru-inĩ wa Muthingi wa Silanga, kaunti-inĩ ya Nyandarua, marokire gũtetia ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga ũtheri na ũigĩrĩrĩki harĩ mĩrutĩre ya wĩra na ũtabania wa mĩhang'o thukuru-inĩ ĩno. Aciari aya matetete makiuga makoretwo magĩtio mbeca kiundutho na wona moria ciũria ciana ciao ikaingatwo kuma thukuru ona matarĩ na mahĩtia mekĩte. Hakwa ndĩ mũrakaru tondũ nginya tuition rĩ nĩ agiririo tũretwo ciringi 700 ciana itũraga bara na woria kĩũria ndũgacokerio. Ciana itithomaga itũragio barabara. Ithuĩ tũrahoya andũ a wendi mwega matũteithĩrie andũ aya, nĩ andũ mena thĩna mũingĩ mũno na mena ciana nginya secondary, university, ciana ciao itirathoma. Nĩ morĩtie ministry ya gĩthomo kũingĩrĩra na kũmũrĩka ũrĩa mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ Edina Mutai aratwarithia mĩhang'o ya gĩthomo, makiuga ena ũcuke kuona mbeca ciao ithiĩte ona mbere na kũnyua maĩ. Oyaga ona ndangĩreka mwana aingĩre kĩrathi akamwĩra inũka wĩire icio ingĩ, wĩ mũkombori, wĩ mũrĩmia wa mabuti, wĩna ciana primary, secondary na kũu igũrũ. Mwana akĩgora mũciĩ akĩnjĩra atatu kusoma ngimuria nĩkĩ na nienire 300 akĩnjĩra ehe tuliambiwa sisi tukae kando mwalimu kila kitarura. Mwena-inĩ wake mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Edina Mutai o hamwe na bodi yake nĩ mareganĩte na ndeto ĩno, makiuga aciari aya nĩ gũcogerwo maracogerwo nĩ mũruti wĩra wa hau gatene wabutirwo kuma thukuru ũyũ, ũndũ ũrĩa rĩu ũthararĩtie mĩhang'o yao mũthenya thukuru-inĩ wa Silanga. Na ningetamani kama hawa wazazi wangekuwa hapa ndio hata mmoja ataje yale maneno lilitumia kumkaripia. Did you say I slapped or I boxed? I've never done that, and if that parent was slapped, I expected him or her to have obtained a P3 from the police station. Ihinda-inĩ o rĩu ũrĩa ũrarĩ mũtabania mũnene wa mĩhang'o thirikari-inĩ ya Nyandarua Samuel Mwangi kana Sonko nĩ akinyĩtie thukuru-inĩ ũyũ nĩguo gũthikĩrĩria mateta ma aciari aya na kũria aciari na arutani kũnyitanĩra nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo thukuru-inĩ ũyũ. Cukuru ĩno ya Silanga ũrũgamĩrĩri wayo
mukana mwite aciari muke muikare na othe mucire na gwiciria undu ucio ni gukorwo mwega twarikanira mete mucemanio wa aciari acio othe hindi wengi magakorwo na kindu gitagwo pay bill uria mbeca ciao maririha bengi batige kurehaga mbeca cash ndu accountability na mathagu mao magekika. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Wairima wa Muthui. Nĩ mwĩhoko witũ atĩ ndeto ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ na kĩhoto gĩkĩonekane na njĩra ĩigananĩire mĩena yerĩ na gũtigaĩkorwo na mwena ũrĩa ũgũkĩhinyĩrĩrĩka na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu tũkwamba gũikĩria oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV na nĩ tũkorwo tũgĩcokereria tũrĩ ona riboti ingĩ iria tũgũthagathagĩire, ndũgathengie mũtambo. Season, Neymar, Ronaldo and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Copa Italia, the Spanish Copa del Rey, and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy Super Bouquet for 1 month free. Recharge your monthly subscription and enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes decoder at StarTimes business halls or dealer shops countrywide. StarTimes. Enjoy digital life. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kuwaka ndani ya dengu. Mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811*616#. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũikara mĩtambo-inĩ. Tũrathiĩ na mbere na mũtamburuko wa mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha. Bũrũri wa Kenya nĩ ũtacũkĩtie ikinya rĩnene harĩ kũrigita mũrimũ wa kansa kũhĩtũkĩra macini ya kĩrĩu ya CyberKnife, kũrĩa mũrwaru wa mbere kana ũrĩa ũrarigitirwo ararĩ na ũimbo gatagatĩ ka ritho na iniũrũ, ũndũ ũrĩa ũkinyanĩirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta University. Ũrigiti ũyũ kũhĩtũkĩra macini ĩno ya CyberKnife nĩguo wa mbere gĩtaro-inĩ kĩa Afrika irathĩro na nĩguo wa kerĩ gĩtaro-inĩ kĩa Afrika thutha wa bũrũri wa Egypt. Kwa ihinda bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo gĩtacũkia makinya matiganĩte megiĩ ũrigiti wa mũrimũ wa kansa, itanyarĩ kũhurũkia a Kenya thabarĩ ndaya iria matumaga kũmatha ũrigiti mabũrũri-inĩ mangĩ. Na thutha wa thirikari kũgũra macini ya mwanya ya ũrigiti wa kansa ya CyberKnife, rĩu mũrwaru wa mbere nĩ arigitĩtwo kũhĩtũkĩra macini ĩno thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta University. Benjamin Muthama wa ũkũrũ wa mĩaka 28 ũrĩa nĩ injinia wa mĩtambo akoretwo na wĩimbo gatagatĩ ka ritho na maniũrũ akiuga akoretwo etereirio ũrigiti ũyũ kuma mwaka wa 2021. 1st of July 2021 I was diagnosed with
tumor, vesicular shawarma tumor. Yeah, it wasn't an easy thing, given that they complicated the nature of the tumor and where it was located. So since then, we have been seeking medical assistance, just trying to get the best assistance we could get. Na thutha wa ũrigiti ũyũ ũrĩa woire ihinda rĩa ndagĩka 30, Benjamin arauga nĩ aũkirwo nĩ ruo atũire naguo. Ũrigiti ũyũ ũrĩ wa mwanya kuona ti ta ũrĩa mũndũ athĩnjagwo na mũndũ agabatarwo gũkoma wondi ahonie kĩronda, ĩndĩ mũndũ arigitagwo na akainũka hau kuona macini ĩno ĩrĩa ĩrĩ na guoko kwa robot ĩrigitaga tu harĩa mũndũ arĩ na thĩna hatarĩ kũhutia ciĩga ingĩ na gũcitiga na thĩna. Also, I'd like to congratulate the team here at KU, the Ruth, Tracy, Peter, Koske, for ensuring that and assuring me that the process is going to be okay. Na kuona ũyũ nĩguo ũrigiti wa mbere gũtabanio gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo wa kerĩ gĩtaro-inĩ kĩa Africa thutha wa bũrũri wa Egypt, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitarĩ ũyũ Olive Mogenda augĩte rĩrĩ nĩ itacũkia inene kuona macini ĩno ĩrĩ ĩrigitaga andũ 10 o mũthenya, akiuga gũkinyĩria rĩu andũ 100 nĩo metereire kũrigitwo. Thogora wa treatment ĩno nĩ 300 nginya 350 na mbeca icio ciothe nĩ irarĩhwo nĩ NHIF. Ona mũrwaru ũyũ twatwatũka ũmũthĩ arĩhirwo nĩ NHIF. Personally ndakena mũno tondũ idea ĩno nĩ ndokire nayo na ngira mũnene wa bũrũri na agĩtĩkĩra ĩgũrwo. Dr. Tracy Irura akiuga mwaka wa mbere macini ĩno ĩgũkorwo ĩkĩrigita andũ matanyihĩire 300. Mũrũgamĩrĩri wa ũrigiti wa CyberKnife Ruth Wambui ũrĩa ũkoretwo ũrigitani-inĩ ũyũ kwa ihinda iraya bũrũri-inĩ wa London akiuga arĩ na gĩkeno gũcoka mũciĩ na gũteithĩrĩria arwaru aingĩ ũrigitani-inĩ ũyũ. Akiuga arĩ na gĩkeno gũcoka mũciĩ na gũteithĩrĩria arwaru aingĩ ũrigitani-inĩ ũyũ. Gũkũ nake mũtaaramu wa macini ĩno Elijabor akiuga nĩ megũkorwo magĩthomithia arigitani angĩ ciĩgiĩ kũrigita na macini ĩno. The tumor it's actually a benign tumor, it's not cancerous at all, but it was very close to the cochlea. This is the hearing apparatus and the brainstem. CyberKnife, although the name you get a CyberKnife, atigũthĩnja ĩthĩnjaga, ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ ewakaga deliver treatment toria kahiuka gatinagia. We're making sure that we give the best possible training support to be able to work with the system that has the best to offer of what technology has to offer. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na riboti njega nĩ ĩrarehe mwĩhoko hau, na rĩu tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ nĩ atĩ gwatinda gĩkeno na ndũhiũ itũũra-inĩ rĩa Kenya Kĩiyũru Dia kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkũngũĩra gũcoka mũciĩ kwa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 76 thutha wa kũrĩkia kĩoho kĩa mĩaka 10 njera-inĩ ya Kĩng'ong'o kũrĩa ohetwo kĩoho kĩa maica no gĩgĩcoka gĩkĩnyihio rĩrĩa acokirie cira riko kũrĩa augĩte atĩ nĩ orĩtwo nĩ maũndũ maingĩ ihinda-inĩ rĩu. Joseph Mũrĩithi rĩu augĩte nĩ akenereire gũkorwo acokete mũciĩ. Nĩngĩmi na ndũhiũ hamwe na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani mũciĩ-inĩ kwa Joseph Mũrĩithi Macharia itũũra-inĩ rĩa Magetha Kenya Kĩirũ Dia kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Bamĩrĩ yake hamwe na andũ a itũũra magĩkenera gũcoka gwake mũciĩ thutha wa mĩaka 10 njera-inĩ. Mũrĩithi ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 76 athitangĩirwo mahĩtia ma kũnyita mwanake hinya na akĩohwo mĩaka 10 njera-inĩ ya Kĩng'ong'o. Majo ya kĩrũga nĩ ũndũ wa ndibairo. Ndibairo nĩ yanjohire. Inorĩbwo na igoti rĩrĩa yakĩanĩrwo rĩandutire mĩaka ĩyo mandutire kĩoho kĩa maica na njokie mĩaka ya 10 tondũ manjirire aĩ ciro ciarĩ ũkũhe ona ndingĩarekirwo tene. Na kuona gũtiarĩ na ũma wa gĩko gĩkĩ agĩcokia cira riko kũrĩa igoti rĩa Kĩrũgũya rĩa mũtuĩrĩire kĩoho kĩa maica. Marĩ mahĩtia ma kũigĩrĩrwo rĩu hau nĩ matuire ũguo rĩu marakiuga rĩu nĩ moka rĩu maranjĩra rĩu bwagĩrĩirwo nĩ inũka mũrehe rĩu ciothe nĩ ciathira rĩu inũka.
Mũrĩithi ndakuire ngoro na agĩcoka igoti-inĩ o rĩngĩ, na hau akĩehererio kĩo kĩa maica na agĩtigĩrwo atungate kĩo kĩa mĩaka 10. Kũringana na mũrĩithi, nĩ kũigĩrĩrwo aigĩrĩirwo nĩ anyita mwanake hinya, na nĩkĩo igoti rĩatuire itua rĩa kũmũrekereria, akiuga we nĩ arĩkĩtie kuohera arĩa mamũbangĩire njama ĩno. Ndarĩkana na kuohwo ndamwire, nĩ atĩ ndamoya. Na ndirenda kũririkana ũhoro wao. Na gũkorwo kĩriganĩra biũ, matarũ niĩ ndanyitaga ũhoro wao. Mĩaka 10 njera-inĩ ya Kĩng'ong'o, mũtũrĩre ũkoretwo ũrĩ mũritũ kũrĩ mũrĩithi, amu ndangĩronanire na bamĩrĩ yake. No kĩrĩa kĩmũkenetie ũmũthĩ nĩ gũcokereria mũciĩ, kũrĩa akorete maũndũ maingĩ nĩ macenjetie, na ona andũ amwe a bamĩrĩ yake ndaramakũrana. Angĩ ndiramamenya rĩu gũkũ, aca mandire biũ. Na nĩ makwa magũciara nĩ marariga. Nĩ maramaiganire. Austin Irũngũ nĩ mũriũ ũrĩa mũkũrũ, na ona ageria kwaria no maithori ma gĩkeno, akiuga nĩ hakinyĩte handũ makaga mwĩhoko wa gũkona ithe, magĩciria agakuĩra njera, no ũmũthĩ marerahĩra kũmuona rĩngĩ mũciĩ. Mũndũ ta mũndũ acirĩtie ithe wake egũkuĩra njera, maica mũtakamuona rĩngĩ. Kwa mĩtũrĩre itũ ĩkũhe mĩritũ mũno, nĩ kũmenya babati gũkua akuĩte, no nĩ kũnyitwo atĩ akuĩre njera mĩaka yake yothe. Ihoya rĩa tũhoyaga, Ngai nĩ aiguire, na rĩu niĩ rĩanjirie nĩ aroka tũkenire mũno. Ona ndĩ kũndũ ngũthiaga macakaya ndinathiĩ tondũ ndikũiguaga ta ingĩthiĩ itamonete. Thutha wa mĩaka 10 ya mĩtangĩko, mĩnyamaro, kĩeha na maithori arĩ njera-inĩ ya Kĩng'ong'o, ũmũthĩ Joseph Mũrĩithi Macharia nĩ acokete na mũciĩ, akĩrahĩra kũnyitana na bamĩrĩ yake, kuona nĩ ahotete maya mothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, kuma itũra-inĩ rĩa Kĩnyakĩirũ, Ndia kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie. O rĩngĩ hau nĩ riboti ya gĩkeno gũcoka mũciĩ kũrĩ gĩkeno kĩnene mũno toguo mũthuri ũcio aragĩtarĩria, na rĩu thutha wa riboti ĩyo tũkwamba gũikĩria oro hanini nĩguo na tũkĩambe tũrikĩrie gĩkeno kĩu tũgĩcokereria tũgũthiĩ kũrĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ mathako, na kuo kũu kũrĩ na riboti ĩkuo ĩrĩ na mwĩhoko atĩ bũrũri wa Kenya no ũkinyũkĩtie makinya marĩa magĩbatiĩ. Nĩ tũgĩcemanie mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information programs and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power-packed 1-hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams and your future collide. Get ready to be inspired, engaged and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco. A perfect family is not always what it seems. Hapa hakuna mtu anaweza kunificha kitu. When a father's past is revealed after his death, leaving his empire in the hands of his wife, son, daughter, and I'm here to mourn my husband. His other wife. Ambazula. Usijaribu. Uniwezi mimi. Who will get the castle? You have rattled the snake. The war of succession is on. Inca Siri starts October 9. Only on Maisha Magic Plus, channel 163 on DSTV, GoTV, channel 3.
moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Na rĩu rũgambiro nĩ rwa kũmenyithia atĩ rĩu tũkĩrĩ kũrĩa iharo-inĩ tũkĩmenya ũrĩa nakuo maũndũ magĩikarĩte, na nĩ atĩ ihoya rĩa Kenya, Uganda na Tanzania rungu rwa pamoja bid rĩa kũnyita ũgeni ngucanio cia gĩtaro kĩa Africa cia AFCON mwaka wa 2027 rĩu nĩ rĩhetũkĩtio nĩ kĩama kĩrĩa kĩramataga mũbira wa magũrũ gũkũ gĩtaro-inĩ kĩa Africa CAF arĩa maracemanĩtie bũrũri-inĩ wa Egypt. Rĩu mbĩtĩka ici cigatabanĩrio bũrũri-inĩ wa Kenya, Uganda na Tanzania. So the country that EXCO has voted for to host the AFCON 2027 is Bũrũri wa Kenya, Uganda na Tanzania nĩo magatabania mbĩtĩka cia AFCON cia gĩtaro kĩa Africa mwaka wa 2027. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩa CAF mũthenya wa ũmũthĩ bũrũri-inĩ wa Egypt. Nataka nipongeze wizara yetu ambayo inasimamia michezo na washikadau wote katika sekta hiyo kwamba ile mpango tumekuwa nayo ya kubadilisha mambo katika sekta ya mchezo sasa inaanza kufua dafu. Thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri ĩno, President William Ruto augĩte ũyũ nĩ mweke mwega kũrĩ mabũrũri maya, agĩcokeria ngatho CAF nĩ kũheana mweke ũyũ rungu rwa pamoja bid ihoya rĩrĩa mabũrũri maya matatũ maraikĩtie. We will now mobilize every resource. We will mobilize every person and every sector to make sure that we deliver a world-class football event in 2027. Kiumia kĩhĩtũku minista wa mathako wa Babu na Mwamba nĩ ararugũririe waki wa iharo 4 na iria nĩ cia Kasarani, Nyayo Stadium, Kip Keino ũndũ ũmwe na Talanta Sports City na iria ciĩgwakwo nĩ rũhonge rwa mbirarũ. We have looked at that master plan and we have decided we will start delivering that master plan with tier 1 of our plan, which is international level stadia. Mũikarĩri gĩtĩ wa CAF Patrice Motsepe akĩaria thutha wa kũrekereria itua rĩrĩ augire wĩrutĩri wa mabũrũri maya matatũ kũnyita ũgeni mbĩtĩka ici nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩracũngĩrĩirie o gũkinyanĩria itua rĩrĩ kuona rĩtirarĩ itua ihũthũ kũrũmĩrĩra ũcirani kuma bũrũri wa Egypt, Senegal, Botswana na Algeria onao arĩa mararĩ kĩhĩtahĩtano gĩa gwetha tigiti ũyũ. Look at the presentation that was made. You had all of the heads of state, President Ruto, President Museveni, President our Madam Salim, Samia, and all of them were expressing their deep commitment. Kĩbarũa kĩnene rĩu kũrĩ mabũrũri maya nĩ gũtigĩrĩra iharo cia meharĩria ũndũ ũmwe na cia gũthakĩrwo
nĩ cia kuona kũrĩa Kenya maratanya gwaka iharo 4, Uganda maratanya gwaka iharo 3, gũkũ nao Tanzania na arĩa mena iharo ikinyanĩirie magĩtanya kuongerera iharo 2 makĩongerera kĩharo kĩa Benjamin Mkapa. Mbĩtĩka cia AFCON ithakĩirwo maita merĩ gĩtaro-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro mabũrũri-inĩ ma Sudan mwaka-inĩ wa 1957 na mwaka wa 1970 na bũrũri-inĩ wa Ethiopia mwaka-inĩ wa 1962, mwaka-inĩ wa 1968 na mwaka-inĩ wa 1976. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Tukimulika riboti ingĩ nĩ atĩ KCB nĩ mandĩkithirie ũhotani wa bao 2-0 magĩthaka na kĩrabu gĩa Kakamega Homeboys. Ngucanio ĩrĩa ĩthakirwo kĩharo-inĩ kĩa Buhungu kaunti-inĩ ya Kakamega mũthenya wa ũmũthĩ ngucanio-inĩ cia ligi nene ya FKF Premier League. Bao cia KCB ikunĩkirwo nĩ athaki Francis Kahiro na Hanif Wesonga gĩbindi-inĩ kĩa mbere. Ngucanio ĩno ĩthakirwo ũmũthĩ kuona ndĩathakirwo mũthĩ wa mbere wa ngucanio cia ligi nĩguo kũhe mweke Kakamega Homeboys gũtungata ngucanio-inĩ cia CAF Confederation. Si picha nzuri lakini tumekubali tu. Hamna maana ukiangalia mechi sasa zimeshikana. Tunacheza leo, tunacheza mechi nyingine Jumapili. Tuna nini hapa? Ma fresh legs. Ni game tough sana. Imekuwa si game rahisi kwa sababu Homeboys pia wako na ile uzoefu. Na imekuwa mzuri kwa sababu tulipata chance na tukaweza kufunga mapema. So tunashukuru Mungu tumepata point. Na tukiuma hau reke tuhutie oro hanini ciĩgiĩ ũrĩa kũragĩthiĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka kũrĩa bũrũri-inĩ kana kũrĩa gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya, na nĩ atĩ mbĩtĩka cia mũthugũko wa gatatũ wa mbĩtĩka cia gĩkombe gĩa Carabao no cigũthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa ngucanio 7 gũtukũranwo mũthenya wa ira, na ndagĩka ĩno kwĩna ngucanio irathiĩ na mbere iharo-inĩ itiganĩte kũrĩa Brentford manyitĩte ũgeni Arsenal, Chelsea kĩharo-inĩ gĩa Stamford Bridge marathaka na Brighton, na Liverpool marĩ na Leicester City kwao Anfield Stadium. Newcastle ciahanda thaa 4 magũcemania na Manchester City. Ũguo nĩguo mĩthako kũrĩa gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya ĩkĩhana mũno gĩkombe gĩkĩ gĩa Carabao, na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtwĩkĩrĩra gaturumo Mutamburuko wa Mohoro ũrĩa tũgũkũharĩirie ũtukũ wa ũmũthĩ, na tũgakiuga nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngonjiri, na tuma na wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ciĩko mũthenya wa rũciũ tũgathiĩ na mbere na kũrũmania na maũndũ matiganĩte. Araria thayũ. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũndũ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩriarĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama.
Thank you bro. Nyitanira na ndagitari wa njanjo ya muturire Mani Nyari. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũgũkĩagĩra mũno. O muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information, programs and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power-packed 1-hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams and your future collide. Get ready to be inspired, engaged and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofko Sacco. Kiumia tariki mwe October 2023 Kameme kayoka mwige na Kameme TV tunyitanire na Mashete the Key Jose Gatutura turakurehera Jose Gatutura Talent Search the Grand Launch Korea Royal Stadium. Jose Gatutura Talent Search the Grand Launch ekarere bukio ni Mashete the King Jose Gatutura Samido Waithakawa Jane Mzima Kamoko Gavege wa Jerry Joyce Wabama, Ben Gevai, Harry B, Phyllis Mbuvia, Garoya Jr., Tony Young, Koroga, Moigai Wajiroge, Wasubu, DJ Dibul, DJ Afro Kimonda, Nagyaige, MC Nicaragua Muraya. Kiumia tariki mwe October turashemania Ruiru Stadium thĩinĩ wa Jose Gatutura Talent Search the Grand Launch. Kuingĩra nĩ free. Alright, asante sana basi kwa kuweza kunipigia simu, na hakika hapa bishi kwa muda usio mrefu nitaweza basi